riria ngoro ya inama no kaigua uritwo ni hinya nayo njira igacimana na warokaga mũrato gĩkuma na thome ndukamake uka twaranirie ningenaga nĩ tondũ wa kwaranĩria nawe tondũ kwaranĩria njugaga nĩ kwendana na ndiendaga kũriganĩrwo hau tondũ rĩrĩ communication is the best thing you can do in your life. Ithaa rĩmwe rĩa kũhonio na gũtangĩkĩra ngoro iria nguraru na Grace Mwaũra tugatiga nĩwagĩa na mwĩhoko na hinya wa gũcemania na rũciũ nĩ gĩathĩtwo kwĩrwo mũthenya wa Jumaa na Jumamothi thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ mũtambo-inĩ wa Sky Cable TV. Ũyũ nĩ mwago witũ. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Mwathani arogocwo haria hothe uranjirorera ndi guku mitambo-ini ya Sky Cable TV ngithie na mbere na morutani ma kiugo kia Ngai. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. Tondu riu ri ethaga opiara mundu urauga kanyamu hari ka mucongo ga kahi gakoragwo kuria Supreme Court ni kande yo yathiite guthitangana ati ka mucongo kau gekirwo nguo niki ati tondu ni gakoragwo kare kinyui na njukite guku ni undu wa kwenda kumiriria ngoro cia andu aria magikorwo moritwo ni hinya mahote gucokwo ni thayu na mahote guthii na mbere na muturire na kwaria ni kwendana na kuo kwendana niguo thayu ri koguo nikio tuoka ringi nigetha tuhane uhoro sararuko tutikuhitha tukwaria uria Ngai atwirite na tutiukite hi nigetha tukuonererie we uria ui na uria tui riu twekire kiondo-ini kimwe maundu magacire na moke wega ni tondu Ngai witu ni atutuma. Ageni ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio ageni ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Asiari akwa ni ndakinya ne mwana ngekuende Nenda kugeithia mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya. A very wonderful good morning. Umuthi ari muthenya wa Friday. Gehoka kiumia giaku gikoretwo gikiega, gehoka kiumia giaku gikoretwo kiri na thayo na kuma kwirigana muthenya wa Wednesday. Nie ni ndagioka tugushikwa kanitha ndi ndiracenjia ritwa
thini wa tabarĩra ya wĩgitĩri na ndagĩũka nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria ni hamwe nawe na mũtarani witũ mũndũ ũgwĩtwo Mercy Wambui our counselor ũrĩa ũkoretwo agĩtũtara na agĩtwarĩria thĩinĩ wa ũhoro wa gũkorwo tũkĩgitĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũragerera na maũndũ marĩa tũrona thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Mũthenya wa ũmũthĩ the topic nĩ akorirwo ĩgĩgĩũka na kiumĩra mũthenya wa Friday hĩndĩ ĩrĩa twaragĩrĩria maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩa gĩathĩ atĩ nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa gũkorwo tũkĩmenya atĩ revenge in marriages or in relationships nĩ atĩa gũthiaga na thĩna wa revenge na nĩ atĩa mũndũ angĩhota kũelewa revenge yokaga atia thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩona thĩinĩ wa physical realm kana thĩinĩ wa spiritual realm ũkorwo ũkĩmenya atĩ this is a revenge from mũndũ ũrĩa ndendete kana mũndũ ũrĩa wanyendete kana mũndũ ũrĩa nyendete, tondũ nĩ kũrĩ andũ mekoragĩrĩra thĩna-inĩ nĩ tondũ wa mũcoka kana nĩ tondũ wa njokero. That is where the problem comes, and ũgakora most of us we are very affected nĩ tondũ wa revenge iria iragerera mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ngũririkania o wega ate utengere kuria mwena wa YouTube channel ya Sky Cable TV Kenya, you subscribe ucoke uthie kuria mwena wa Facebook live agikorwo nduraikite page itu utwirораgira na nduri uratuhe like o click like ucoke ufollow ni urimenyaga o hindi ciothe ria twarikia kwarahuka na ria twarikia guka na mundu ugwitwo mutarani witu Mercy Wambui. Karibu sana, sharing is caring, nyita andwere atatu ugeni nigetha tukorwo tukiaraniria twi hamwe. Mundu ugwitwo Mercy Wambui, yes, mutarani witu, good morning. Good morning, how are you? Ohoro wa kwĩrĩga na very fine. Nĩ mwega. Ndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ gũtũkinyia nyithia ihinda rĩrĩ. Amen. Na mũno mũno kwĩ mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ etĩkĩrĩte gũka na nĩgetha tuheane ũhoro kana tucokanĩrie tũrĩ ithuothe, tondũ na ithuĩ no tũgĩthomaga nginya kuma kũrĩ yo. Rĩrĩa maratũrĩria ciũria nĩ tũkenaga nĩgetha na ithuĩ tũkahota kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ mara expect kuma kũrĩ ithuĩ kana nĩkĩ marerĩgĩrĩra kuma kũrĩ ithuĩ. Yes. Wow, thank you so much, and you look beautiful with purple. Thank you. Yes, na Sky Cable. Yes, no Sky Cable na nĩkĩo ndĩmeraga atĩ magĩteng'era kũrĩa mwena wa YouTube maririkane karaitũ nĩ purple na ũmũthĩ ngwĩciria nĩ wakĩrũgamĩrĩra theme color. It is true. Na ndĩmaririkane atĩ sharing is caring. Na mũndũ ũgwĩtwo Kinjoka Njoro ndona nĩingĩra mĩtambo-inĩ na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atwĩrire we ndendaga ũhoro wa relationships na ndendaga kinya kũ-date nĩ tondũ wa maruo marĩa akorirwo akĩiguithio. Rĩu na nĩkĩo ndagĩũka nĩgetha tũkorwo tũkĩaria ũmũthĩ ũhoro wa revenge in relationship. Hĩndĩ ĩngĩ atwĩrĩte ũhoro atĩ ndangĩenda ũhoro wa relationship nĩ ũndũ maruo marĩa agereire, nĩ tondũ maruo macio no gũkorwo matiandirirwo namo kana ndathire kwĩ mũtarani makĩaranĩria 1 2 3 makĩrana atĩrĩrĩ na ruo rũkĩire ha, tondũ we start from the source of the pain. Yeah. Okay. Koguo nĩ wega ũmũthĩ ciũrio nyingĩ piũ, kĩũria o gĩothe ũngĩenda kũmenya ũhoro wa revenge, ũhoro wothe ũngĩenda kũmenya revenge in relationship or in marriage, ũmũthĩ ũria kĩũria twĩhane tondũ waku na nĩgetha ũkorwo ũgĩteithĩka. Na ũririkane atĩ gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũrehagĩrwo mataro ta maya mũthenya wa Friday kĩroko no gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya ũgateithĩka na ũgateithia mwenzako. Na kũmũteithia ũgwĩka atĩa? Ũkuoya broadcast ĩno ũshare, ũtag mũndũ, ũmũrehe gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya akorwo agĩũka gũteithĩka. Mũndũ ũgwĩtwo mũtarani Mercy, ndĩrenda twambe tũmenye revenge nĩ kĩĩ. Yes. Revenge tũngĩtua gũtaũra na Gĩkũyũ rĩ nĩ kuga atĩ kwĩrĩhĩria. Ũrerĩhĩria nĩ tondũ ndũrenda gũtigwo na henwa kana ndũrenda gũtigwo na ruo wĩ wiki, ndũrenda ona ũrĩa ũngĩ aigue ruo ta we waiguire. At least atĩ ona angĩkorwo atĩ nĩ wamwĩka kĩũndũ nĩgetha nake agerie ku-understand ũrĩa ũraigua. But the true ũhoro wa ma harĩ ũndũ ũcio rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ ona angĩmwĩka ũguo ndangĩmenya ruo rũrĩa araigua. Ciko niĩ ndingĩigua ruo ona ũhoro wa gũkuĩrwo ona ũhoro ũrĩa ũngĩngũtha njigue ruo tiguo ndingĩkũgũtha we ũigue ruo, tũiguaga differently. No mũndũ ũyũ ũrarehe revenge kana ũrarehe kwĩrĩhĩria ararehe kwĩrĩhĩria akĩgerereria nĩ we ũigue ruo rũu ũhote kũmũ-understand. In the process agakora nĩ athũkirie. Tugire tũkwaria ũhoro wa revenge kana ũhoro wa kwĩrĩhĩria thĩinĩ wa
kĩhiko kan okay kĩhiko no nyona kĩo nĩ relationship marriage relationship na relationships ingĩ tondũ no ũkorwo wĩna mũrata it's also a relationship no ũkorwo wĩna mwarimũ you are relating because mwarimũ nĩ aragũthomithia nawe nĩ ũramũthikĩrĩria no ũkorwo wĩna ndagĩtarĩ na you are relating tondũ ndagĩtarĩ ũyũ rĩ aragũthondeka nawe nĩwe mũthondekwo so there is a relationship there kwĩna kunyitanira yani relationship ni kunyitanira otoria ciko riu ni ndi mutarani ndigigia na mundu oke tuikaranie tukiaraniria we are relating na tugire uhoro wa revenge in marriage and relationships. Yes. Okay, let us first of all tackle the marriage and also other friendship relationships. Yes. We refer the side of akina doctors nini au wengine wote because aria mathiaga correlate na ndagĩtarĩ rĩmwe nao no mekaga revenge ugakoraga atiriri ni arathie eko kiundu ni ndagĩtarĩ especially in a district hospitals ne andu ni matendagi kuona ta mataratendwo uria kwagĩrĩire no reke ngwĩre those people are always busy, those nurses, those doctors are always busy na ni akuona ta tawarorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa thibitarĩ nĩ tondũ for one ciko ndingĩkorwo atenie ndĩ ndagĩtarĩ na nĩ njũkire na mũrwaru wakwa no nginya nyambe thondeke ũyũ wakwa ngĩcoka gũgũthondeka nĩkĩ nĩgetha ũyũ ambe anjeherere stress chinyu mehote gũthondeka no ũngĩona nĩ ndarehe mũndũ mbere yaku nĩ ũgĩaga na that bitterness ũkagĩa na kaũru getagwo kaũru ka ngoro gũturwo kũu waturwo rĩ no yani no ũhane to kwenda kwĩrĩhĩria we mwene rĩngĩ ũgeka kaũndũ na nĩkĩo ndauga atĩrĩ twambe tũtigane na ũhoro wa ndagĩtarĩ twambe tũtigane na ũhoro wa counselors twambe tũtigane na ũhoro wa nurses and also other maũndũ mangĩ twambĩrĩre maya marĩrĩ atĩ relationship in marriage na relationship in friendship tondũ ciko ona rĩrĩa wĩ mũhiku rĩ rĩrĩa wĩ mũhiku mũthuri ũcio waku he's also your friend. Okay, you can be in a relationship but not in a friendship. Na rĩrĩa ũrĩ in a marriage, you are in a marriage relationship and your husband is not your friend. Because of 1, 2, 3. Ate mũndũ ũyũ nĩ mũraikarania nake wĩ mũthuri waku na wewe mũtumia waku. Na mũgakorwo mwĩ ndũgũ for a short time or for a long that time, then all of a sudden mũkambĩrĩria kũhĩtania. Na rĩrĩa mwambĩrĩria kũhĩtania, you are relating like a marriage couple but not a friend, a friendship. Yes. Mũrarĩrĩte ta mũndũ ta mũthuri waku nawe ta mũtumia wake. Na rĩrĩa mwambĩrĩria kũhĩtania rĩ nĩ mwambagĩrĩria separate. Na rĩrĩa mũra separate rĩ no ũkorwo ũtakũmenya ti separate atĩ we ume thĩinĩ wa nyũmba ĩno ũre no mũkorwo mũrĩ in the same room but you are separated. So when you separate umenye ngoro yaku ndĩkoragwo ĩrĩ harĩ we na no ũkorwo ũtaramwenda kana wĩna that bitterness and for you to express yourself ũkona atĩ niĩ mwene no revenge o no ndĩrĩhĩirie na rĩrĩa wakinya kwĩrĩhĩria rĩ wahota gwĩka kĩũndũ ũtangĩhota kwĩruta na ũndũ ũyũ rĩ nĩ njugaga
about revenge or kiwereheria guku ni lack of communication. You lack communication and also kwaga accept ati undu uyu ni urahandikire ni urahandikire ogwo urahandikire let me just accept for me to heal. Okay. When you fail to accept kana uria wa fail kana ria warega gwitikira we mwene ciko niri ukinyaga bitterness igapanda ginya ukona na mundu uyu tondu umenye muikaranagia nake murakoma nake mugokirania nake mugatindania nake ti mundu ati uraumagara agathie agaikara like a year or like a month ashoka gucoka mucii mundu uyu murona nake o muthenya kirondo giki kirathio na mbere na breed because you failed to accept that it happened. Okay. So when riria kinya handu hau ri we mwene ukauga atiriri nginyanagia na hau ndakinya ni no njikiri undu revenge now. Now revenge. No, that means revenge irehagwo ni bitterness. When you are bitter, that is when you think ni kwenda kuirihiria. Riria watwika bitter ucoke urege yani okay it starts when you refuse or fail to accept. Okay. Todo, even bitterness, you can choose to be bitter or to be happy. Okay. The choice is yours. When you fail to choose happiness, that's when bitterness ikoigiraga. Na riria ya kuigira ri, when nawe ukagĩa na roho ũcio wa kwĩrĩhĩria. Wahota kwĩrĩhĩria nondu ungihota gukorwo ati tari fairo yaku urahingura. Last time I told you of opening the door. It's always good to open the door that you can be able to close. Okay. It's always good to open the file that you can be able to close. If you see that you are not able to close that file, never open it. Okay. Ndukaname hingura. Hingure failo takao. Tondu wahota kuhingura failo werihiria na njira njuru na each and everything has repercussions. Na yahota kugĩa na repercussions utangihota we mwene gwikura ho. Uka ringi ugeciria ati uyu muthuri no ndimuhurithirie mikora. Igachoka ika bounce back to you. When it bounce back to you, it's gold. Ugakoragwo ati ona ringi ni akureherera mathina maingĩ. O riria ungiarigiririe from the start, kiria revenge kana kwĩrĩhĩria mwĩroreri sorry ni undu wa gutukania na tugugitukania ni undu wa andu aria ringi matara nigetha for those people who are aria maraturora. Yes. Riria wa fail riu ukiaccept ukagĩa na bitterness. Wona mundu uyu kiroko ri ukora no uri uragwikirio na kironda gikonuka gikabreed ringi. Mundu uyu mwatinda nake kana watwika ati we ni ona uramurugira ri kironda gikonuka gitikahona na nigakinya handu kiambire riu wira ati kuruta muigua na mahira ugagikiruta na mahira macio meragwo. Okay. Waruta ugakimwika kiundu ugatura ugaikio njera. Waikio njera igakorwo iri chain chiko ya mathina. Mathina magakubuata chiko. Ugakorwo we ni wohwo njera mwana uria waku ri aguikara nau. Mwana uria waku tondu riu ni watiga your daily kiria ri hari uracaragia kanyamu gakurera mwana uyu gagutwara mwana uyu cukuru nikatinio kana nigatiga kuma riu we mwene ri waikio njera ri mwana waku ndake kambiria gucafa. Muthuri uyu ringi ona noko ni agikuire kana ni oragirwo na no gukorwo kaundu kanini kangiacofirwo. Ndambirira uhoro wa marriage
tugicoka uthi kwi relationships ici ya friendship. And I think your marriage nene ne muno. Tondo we would also like to know what are the signs. Ni signs iriko ingituma wabe uhote gukorwo ukimenya mundu uyu piu piu ni haririe gwika revenge kana revenge. Ni arenda gwika undu. Yes, you know there are those signs. Uthoma gokona ai no mundu uria tutwaranite kwina thina. Okay. Sign ya mbere ni monaragia wega tene Chiko. Ni wona ni ambiriria gutinia miario. Ati miario ni wona kaundu ringi uramwikagira ndarenda services ciaku. Ukamenya haha hena danger. Mundu riu ni womuheteirie riu turaria uhoro waku riu ni womuheteirie. No tukwambite kwaria uhoro wa niwe ukuheteirie riu nikio weka revenge iyo. Riu nake uyu mundu murumeri ringi nake ni wona we mwene niwe uheteirio umuheteirie. Wamuheteria ri ni ukwambiriria kuona dalili. No ngiambiria korwo no wicokere na haria otene uge ni sorry. Hihi undu uyu wahota gucubu mbere yekite kiundu. No wamenya kuri andu acio makoragwo na a lot of bitterness matangihota nginya kurigiririo no kana no. Kwoguo it's up to you kumenya ati mundu uyu ni aragia wega ni ambirie gucenjia miario. Mundu uyu ni acenjia miario riu ningi ni atiga kwaria. Mundu uyu services ile ndiramuheaga kumurugira na kigio thenya mbia kurega this means that he's creating troubles. Kugu na we menya atiriri, am I going to be with him, will I continue to be with him or will I separate first? Nini nigo mweherera kana nituguthi na mbere. Na ni umenye wega umenye mundu uyu waku ri umumenye atiriri agika atia na ni atia atangika agikoro anageria guguslap umenye ona gukuraga no akurage agikoro anageria gugutemeria kaundu umenye mudarika ya mwisho no agakugutha muthenya uria mamwitikirie muthenya wa mbere ati no akuguthe ona ria keri no agakugutha. Don't allow your man to slap you or to try slapping you kana gwika kaundu. No rira wamwitikiria ucoke utwike urio hau umenyereke ngwire mahitia matiagaga. Na nikiujiragia uhoro muno wa marriage ngauga atiriri Wanjiku ati hindi ria murahikania ri you need to know this man very well nake akumenye wega amenye Chiko ni ahiukagirwo na ni Chiko ahiukagirwo hindina nigetha akageragia ku avoid kana akageragia kweherera ki maundu macio. Nawe umenye mundu uyu murume wega umumenye atiriri this man ati uyu ri ndenda gona nona na ni akinyaga handu akahiukirwo no uyu kuringana na ndi muonaga rimwe ni njoyagira nginya panga no wanjurage. Koguo I better quit. Tondu thiko ici ri urona mundu ni athie with my pastor, sorry kugweta pastors na munyite wega eroreri. Pastor akwiraga atiriri aingi ao ni ngumuhoera reke akuhoere wi haraju Chiko kana ukaigwa atiriri uria wamunyitithanirio hikire akamwiraga atiriri uhoro wa marriage ndwagaga maundu maya acha kiko gya kureke kiage kama withire na maguru maku ugo Chiko ukira gugatwarwo wigakunia. Wow. Abonyitirire hau nigetha tukorwo tugitambura andu aria makingirite na ciuria ciao na uririkane guku ni gwa Sky Cable TV Kenya tamaria ni wegitiri na tuthiite na mbere kunyitanira wega na mundu gwitwo Kansela Masi Wambui. Uririkane gu subscribe YouTube channel ito na ku like page ito ya Sky Cable TV Kenya na no kuririkanagia o ringi ati guku gwa Sky Cable TV Kenya ni tukuheaga kanya ga gukorwo tugikuera video thiini wa igongona o riothe riria ungikorwo winario igongona ria uhiki igongona ria kamweretho igongona ria parental visiting igongona o riothe nginya mathiko tugakuera video live twakuera tugacoka tugakuhe top up ya gukorwo tugiguscreenera na tugagutumira live stream thiini wa Sky Cable TV Kenya ukegwatira top up thiini wa maundu ta maya. No wega uririkane ati ungianiria na namba itu ya thimu ehau thiini wa page itu
ni okwamukiro o wega na maundu mothe ni megukoro mari mega na ni ukoro ogiteithika na ukoro we part of us mundu ogwitwa Kijoka Njoro thengio muno mami ndakuona ukiri mitambo-ini sana na mundu ogwitwa Uni Wambui asante sana ndake na rakita mundu ogwitwa Rosemary na ni mundu ogwitwa Kahunya Joyce asante sana urakija we mitambo-ini mundu ogwitwa Bro wa Pipeline ndani sana Pipeline asante sana Bro thengio muno urakiwa Friday ndani sana Pipeline asante sana mundu ogwitwa Kijoka Njoro shiko Kamila thanks sana dear I'm in adi tamati asante mama mundu ogwitwa Uni thengio muno tondu wa wira mwega urakiruta thengio muno Kijoka kana akija mundu ogwitwa Sege Waitoha ukala ifuku na karamu wete sabika mauthengio muno ni moke nigetha tukwa tukiarania muno gutari mambo ya kino atita hana wairimo na muno gogitwa Kijoka gawati kwa kino gikamaja Uni Wambui gakena kija Peter Gogoyo Peter Kiarie Peter Wamai Peter Ndongo Gathia Peter Maina Peter Kiarie na Peter Maina oge Kijoka Njoro Cecilia Njuguna nioke mitambo-ini na Mariam muno gutwa muthogo moiro wa Hidai my brother arakiwa nimefika sasa iko wapi chai yangu goko saa ikinya mugate turi hakire jemu no guikara thi urie na unywe ucoke woe karamu na karatathi you sit down listen and read mundu ogwitwa muthogo moiro thengio muno Eric Mbuvi na Eric Morane maragitwa mundu gwitwa Kijo mundu gwitwa Kijoka Njoro uko sitoki niko ina asante sana mundu gwitwa Rose Praise arakiwa ndego komase mwikuo sana thengio Rose Praise muhana riwa rikiratha Gayarogo sona gayarote yo muno sharing is caring let's share video thank you muno Uni Wambui manadasha wage ukawe mitambo-ini thank you muno urakija shiko Kamila Saseni tunakwambia poa sana ukiona kita mundu gwitwa Shiko Simon na mundu ogwitwa Uni wagita Suzani na mundu ogwitwa Susan Nganga mundu gwitwa muthogo akija Sara Mbogwa na mundu ogwitwa Pori wakita mundu Purity Njiro Purity Miriko Princess Varex Kijoka Njoro Faith Blessed Moro wa Embakasi all the makoro magikigira thini wa mitambo ya Sky Cable TV Kenya mundu gwitwa Uni thengio thato thengio muno mundu gwitwa Anmil arakiuga you are watching asante sana Anmila mundu ogwitwa Bolton Singer you are watching may God bless you asante sana mundu gwitwa muthogo ya wathuka kiura roga Ego mundu muiraria wathuka ne kuruga tiga utinda hau wetereire mundu gwitwa mutungatiri Grace Jenga asante sana nimekuona kwa mitambo pia asante sana mutungatiri ndio waguka mundu gwitwa Bolton araigate watching from Narumoro asante sana tugeithiria andu a Narumoro mundu kumwiruko no akithira Rebecca Elizabeth Mwihaki Rebecca Waithira Rebecca Omodi Rebecca Bro James Duarte Paris Duarte Nancy all the magomane goko thini wa mitambo ya Sky Cable TV Kenya tuthite na mbere kuntana wega thini wa tabare ya wegitiri na ndakwira umuthi wina kanya ga kuria kiuria o giothe ungienda kuria thini wa tabarira eno uhoro wa revenge in marriage revenge in relationship mundu ogwitwo mutarani witu mundu ogwitwo Maso Wambui akora gwitwira ati andu ni mathia gwe pastors makahoerwo na makerwo ni gukwagira what are people supposed to do ndirenda kuga atiriri Shiko angikorwo fiu ni wona kihiko giki ni gya kurema handu ha kuragwo better quit otora muthungu muiroga hau auga ati kiura roga niguo ndenda kuga atiriri Shiko ungirora wone mundu uyu fiu akoragwo na a lot of bitterness nana attempt gugwika uru ndugeterere ya keri umagara arafu undu wa keri uria tuhitagia muno Shiko niko kuingiraga in marriage tutari turamenya na wega ukamenya mundu uyu ri ni tukuhotana kana tutikuhotana tondu thini wa marriage from 1 year to 7 years or to 5 to 7 years nirio marriage ikoragwo ikiyumba na kuri hindi twarĩtie ũhoro wa stages of marriage ati ni gukoragwo na foundation ni gukoragwo na storm stage ni gukoragwo nginya na kiria na production riria wakinyi uri in a foundation stage you intend to wear mask na riria wa wear mask Shiko
ciko no wakaga kumenya wega waga kumenya wega ukingirira marriage utari uramenya mundu uyu wega ri wone kana ni ugwithiria kana ni mugutwarana nake na njira iria njega. I'm telling you ukuingira na mugukinya in a stormy stage na ihenya muno. Stormy stage it's when you unwear mask waruta mask hiyo kana gitagwo gicungi waruta cutting waruta cutting hiyo kana the mask na watuika the real you na kiatuika the real him na ria atuika the real him ukimumenya one ati ni ambiriria kuhana riu we uria utaroi we ni kubatara uthome umenye mundu uyu kuringana na uria nguthukira muguthukire uria guthuka ni no nje ndimwehereire na ndukanenda gucoka hau ringi ona ngikuringiriria ndi undu wa keri ungiona ni wahetuka hau stormy stage na wenda na thina muno na ndari na maundu maingi ndenda gukwira atiriri no muhotane agikorwo mwakinya miaka 7 o muri hamwe na nikikwira atiriri you come out of stormy stage na ihenya muno ndukadre ina stormy stage biko gwori ukiuma stormy stage mwana ni mwahetuka hau menya ni muguikarania no ina stormy stage ukiondania ndiye kurehe maundu kana we mwene tondu na thuri thiko ici ni marahurwo ciko kure athuri marahurwo 40% in Kenya ni athuri are marahurwo ni atumia na magakira tondu athuri merirwo atiriri ciko ati matiugaga mbu athuri matiriraga ni thomithagia athuri kurira athuri riragai ugagai mbu ta athuri ya Nyeri muthuri wa Nyeri ukigakinya kumuraga no ikare muno ona ndigwiciria kuri muthuri wa Nyeri uyu uragitwo ni tondu ni maugaga mbuna ihenya muno aria angi makiraga ki magakunyu magaguthwo magakiraki ndarika ya mwisho kaigwa muthuri ucio na ni ngatirwo gwake no igwa ni gwake aigatwo ni mutumi kana ni ahorwo ni we na ciana to ciana maita maingi icokaga mwena wa nyina icokaga na mwena wa nyina ni giciko ni tondu riri ona ciana cikaraga na nyina hariko-ini nyina no mabundithagia na nikio uiguaga atiriri ati mwana uria kirimu mwana uria kirimu ati ni maithori kwi nyina ni tondu wake ucio ti waithe no mwana uria mugi ni waithe na mwana uria mugi no thondekete ni nyina na muthondekagira haria o haria kiria riko-ini tondu urakimarera wakimarera njire no ngimonia ati ithe ti mwega haria riko-ini I'm telling you no muri muhura koguo athuri ugaibu athuri wa kunywo yani guruma kama mwanaume no ndo akiruma muno yo gitume mutumia na kiore agurume na njia yenye inafaa hena kiuria ndona ikiuria ni mundu gwitwo muthongo muiro tondu tuheanire rutha rwa ciuria aroria atiriri counselor how old should one celebrate her marriage how long should you date so that you can get the marriage is it good to care all her bill when you are in courtship when you are in courtship should you keep apologizing when you are in courtship let me tell you ndakejarie muthongo muiro ndirenda gucokia kiuria kiu giaku when you are in a kiria courtship is it good to send fare when you are in courtship Sarah Kefui mimo wa Jesus ni gwaroria aratuma fare agithiku na ndamuhikitie githe tikio fare rari yo chiku ndenda gukwira atiriri manati theru why first he mundu uyu murakot nake you'll cry later ndenda gukwira atiriri chiku never accept and hoto gukaka hari ndugu wada kuwazo tunatumirwa fare no chiku never accept twekiatia don't accept gifts ni ugu ni mjugaga why tondu riri
Ugu accept gift yake nduramenya kinya kuri arutite no gukorwo na mundu uyu ari okay ari shukuru na ari shukuru mumenya hindi yo nirio courtship kwanza ikoragwo igithii na mbere ni uranyita nirio muramenyana na mundu uyu kiri ari nakio no kuheo araheo in the process yungikiona mundu ungi umutige na ni warire fia yake umutige na ningi fia no uraheo ya muthiku what are you going to do there when in courtship be careful be careful tondu tari muri mwana kiyoyo gaciriki kario heirwo ni mamu wanyu kario heirwo ni baba wanyu kari pocket money urathi ukagayana na mundu na kio raheo ni nyina na ithe muiritu mwega ona ni uria utakuragia kinya fair aiko ni mugucemania in public yo guthie nake atiriri ni atumira fair yake akorwo ina bata nawe na kio atumira fair yake agikorwo fair niyo iratuma ndagoke let happy yangikorwo ndari na ni akwendete aiko ndari na ni akwendete ri ni ikarai uguo mutari na mwemenyerie uikara utari aziniru tuge mwana kieta muthungu muiru tondu we hihi akioneka no agitume fair tuge ni arabatara gucemania na nie na ndire fair aracemania mwiki ate nake tukiarie mwarie ki uhoro wa courtship ino ri guthi na mbere reke ngwire undu ungi angikorwo nduri na fair yaku ni kuonanio nawe ri no menya ni ukubatara kumenya arume mendaga ki arume ri mendaga mundu yani mundu active na mundu active ni kuga atia mundu uronania no ikire maundu I'm telling you shiko ungirugamira we mwene atuna gutike atuna gikorwo nda mucemanie nake ni ugucaria fair yaku na njira ciaku guti mundu mwega tawe na nake muthikiririe haha wega mundu ucio gikorwo nda mucemanie agikoni murekanire mucemanie we mwana gicaria fair yaku na gicaria fair yake mucemanie ni tondu riri shiko ni ugukioya fair yake na kere no kona ni yakuheo ona kare thini wa cukuru na riu ri na rio thini wa cukuru ndenda gukwira atiriri ciko wona woka na fair yaku ri na we ndunahota gwicariria yaku we mwene ri riria mugakinya ri ukamuteithiriria naki na ukite we muteithia we ukite we muteithiriria reke ucarie yaku na kiaciarie yake no korwo ina fair ya gucoka tondu na no ugitumiro fair na ya gucoka ndukurara gwake no ithuĩ tũgũkorwo nĩ ũkũrara no ithuĩ tũkorwo tũĩ especially rĩu ithuĩ ahikitania gĩikarai mũmenyete atĩrĩrĩ batiĩ gũtũmĩrwo gĩikarai mũmenyete atĩrĩrĩ wakorwo nĩ ũrenda nama na ti itherũ na nĩ ũmwendete rĩ go look for your own fair no caria fair ya gũthiĩ na gũcoka nĩgetha rĩrĩ ona ngĩaga fair ya gũcoka ũmwĩra atĩrĩrĩ o ũrĩa njũkire noguo ndĩracoka no menya nĩ ngwendete rĩ reke nyambe ndigane nawe mwanake ũyũ nake rĩ angĩkorwo na ti itherũ ena bata na mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ ngũcaria yakwa na ũcaria yaku tũteithanie tũcemanie twarie ũhoro wa relationship ĩno itũ then njoke ndĩthiĩre na we wĩthiĩre never ever odora tugire mbere open the file that you cannot be able to close ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ciko airĩtu aingĩ arĩa mahikaga me virgin nĩ matũragia kĩhiko atĩkĩ airĩtu a mahikaga me virgin nĩ matũragia kĩhiko anake arĩa macemanagia tondũ ndikwenda kwaria ũhoro wa arũme mũno ũhoro wa virginity anake arĩa mahikagia airĩtu virgin you tend to get that matihotaga kũmatiga tondũ nĩ ngari njerũ yũkire na magĩkatĩa no angĩkorwo oka wambĩrĩria kũmũ misuse wambĩrĩria kũmũtũmĩra I'm telling you ciko ona mũirĩtu ũyũ oka ona atũmĩrwo fair oke kũndũ gũkũ atuĩke atĩ aroka harĩ mwanake ũyũ rĩ no nginya ũrĩrĩha fair yake what if you don't have anything to pay back the fair ndũrĩkĩrĩha na kĩrĩa ũtarĩ no rĩrĩha naki either you pay
na mwĩrĩ waku either akũgũthe either a revenge tondu afterward ona gĩkorwo nĩ aragũtũmĩra we mwene acokaga agakũrora o we mwene akona we nĩ gũte onaga nĩ gũte nĩ kĩciko nĩ tondu wa rĩrĩ aikorwo nĩ aroka na akanjerera na akanjĩtĩkĩra rĩ aikorwo nĩ aroka na gũkagĩa na sleepover rĩ ona ũngĩ no akĩmwĩre ũguo aikorwo nĩ ndĩmũtũmĩire o kabe aturĩ no karĩ na nĩndaga nginya ya gũcoka no nĩ gũcaria aracaria netĩkĩra rĩ netĩkĩra nginya kũrara kũndũ gũkũ rĩ wagire kũrũcaria yaku nĩ kĩciko nĩ tondũ rĩrĩ rĩa kũrĩtuka wone atĩ nĩ gwatuka rĩ kana wone biũ nĩ mwagabĩa rĩ ũrĩcoka na kĩra mwana kĩu no kwa uma na biemu kwoguo rĩ nĩ wega kũroraga mũndũ yani mendaga kuona mũndũ ũrĩa wĩiganĩtie mũndũ ũrĩa wĩikarĩtie atĩ ona waingĩra thĩinĩ wa kĩhiko kĩrĩa rĩ we nĩ ũkamũteithagĩrĩria gũcaria ũndũ wa kerĩ anake rĩ kana mũndũ mũrũme rĩ andũ nĩ mendete mũno space atĩ mwarĩkia kwaria rĩ to nginya ũmũtindĩrĩre thiĩ mwena waku nake athiĩ mwena wake ũgecirie ũrĩa agũkwĩraga kana nĩ kwagĩrĩire nake agecirie angĩkorwo nĩ mũndũ wa ma na mwanake mwega nĩ eraga mũirĩtu atĩrĩrĩ abstain from sex until we get married ũrĩa wabiũmana ti kwĩyugithia rĩu thikũ ici ũrona atĩrĩrĩ nĩ atũmĩrwo bĩa nĩoka nĩ magĩikarania nake na maikarania nake ihinda rĩrĩ maraikara nake rĩ in the process tondũ andũ erĩ makĩrĩ handũ hamwe makaremwo nĩ gwĩ-control muka extend this love and mark you, love is for two people who are married na nginya Bible nĩ yugĩte ndenda gũkwĩra ũngĩgĩa na mwanake ũgũgweterera nginya mũthenya ũrĩa wa ũhiki atarĩ akũhutia uyo nĩ mwanaume uyo nĩ ndume na accept him ona ũngĩthiaga arũme na inyuĩ geragiai biũ atĩ ona angĩkorwo nĩ mũretanĩra kahũa atĩ nĩ wetera mũirĩtu kahũa geragia mũno ũkaboindaga kũmũria kĩndũ kĩngĩ tondũ airĩtu hĩndĩ ciothe wamwĩtĩra kahũa eciragia kĩndũ kĩngĩ nĩkĩo ũramwĩtia. Okay. Kĩũria gĩkĩ kũrĩtio nĩ mũthuri mũirũ ekũragia counselor, how old should one celebrate her marriage? Okay, celebration ya marriage is up to individual. Kũraringana nawe we mwene tondũ you can celebrate your marriage ndikuga nĩ ihinda rĩrĩkũ no nĩ ihinda rĩaku we mwene rĩo ũngĩmenya ta rĩu niĩ rĩ I'm not a girl ciana ciakwa nĩ ng'ima nĩguo I can even now celebrate na njuge Ngai nĩ andeithĩtie kũhotana no ndũngĩ celebrate marriage na nĩ hĩndĩ ũranjia ndũngĩ celebrate marriage yaku na angĩkorwo mũtũrĩte ngucanio. What are you celebrating? You do celebrate what kĩrĩa ũrona nĩ wa achieve. Hĩndĩ ĩno ya gũcaria na hĩndĩ ĩno ya rĩrĩa mũraikania mũrakana rĩ gwaka mũndũ no ũrĩa gwakana mwaki gwakana kũbuild rĩ mũtingĩhota kũmenya what will happen tomorrow. So celebration, unless you tell God to guide you and also amũrathime mũhote gũkũrana mũndũ na ũrĩa ũngĩ na kũmenyaga weaknesses ciake tondũ kũrĩ handũ ũkinyaga marriage andũ maugaga atĩrĩrĩ atĩ you get your partner, I get my partner ndĩmwake. You can never ever change a grown up. Okay. Unless endewe mwene gũcenjia ndũngĩhota kũmũcenjia we mwene we no wendire gũcenjia. Ũndũ wa kerĩ mũndũ kũmũcenjia rĩ ndũngĩhota kũmũcenjia no we etĩkĩri na no mũagrire you agree to disagree.
Mundu murume kwiragwo ati urehagirwo we are ifuku blank ritari riandike. It's what you want to light in him. Na kene kiria akuhota kuandika. No wandike mwandiko uria wothe ukienda kuandika. Well, if you want to instill love, you can. If he want to instill love, no nginya uri respond. Okay. Oigwa arume ingi makiuga atiriri, she doesn't respect me. Na awatumia kuigwa atiriri, ndanyendete. Let me tell you mwanaume, wa mama who respect love, they do respect love. If you love her, she will respect you. Na nginya na hau nduri onaga hena revenge. Kwina revenge njega chikuru na kwina revenge njuru. Kwina positive revenge na negative revenge. Okay. You can revenge na gwikira maundu mega thiini wake. You can okay, no gwikira kiundu uigwe wake na and then you revenge. O revenge na maundu mega. Toto tina kiuga kana ni positive kana ni negative revenge. Kwa ri like tume hari marriage. Tuthi na ha relationship ino ya friendship. Ria malakot kanona riria mare ina friendship tondu na kuri ma okay makigiaga ina friend baigiraga ina friendship but matigakinya ha kuhingania na maturi uguo ndrenda umutumia ri mutumia agakorwo ati nimendanite na mwanake nake mwanake muiritu nimendanite na mwanake nake mwanake nimendanite na muiritu kana mutumia nimendanite na this man and this man ni arenda mutumia uyu but matimaririria uhoro wake hiko haha ni hakoragwo na thina uria muru muno ciko ni tondu ni for example ni tuge ati ni ndi mutumia na ndikire muhiku ni example ndiraheana nake ndina mundu murume nake ndahikanitie kana uguo ndahiketie no uiru uria uingiraga muingi muno hau ni wa mundu uyu murume kunyona ngeria na mundu murume ungi na ni ngona mundu uyu murume akiaria na muiritu ungi hau tukambiriria ngucanio na tutire nginya turahikania muno urakora atiriri ona ri maroraga na ciko matiroragana ni undu wa ungi maroragana ni undu wa kuona ati we ni aremwo niwe ni arageria yani ni arageria yani gukinyira ona tiga gukinyira oguo ni araremwo ni gugukitira kana ni araga indo cia gukunengera no arona no urathi na mbere reke ahapeni kuona ati wina mundu ungi hau niho agiagira wiru abonyite ni hau hawiru twambe twikirie o hanini na tukiuma break tugicokereria ri nigetha tukwa tukiaririria uhoro ucio na njira ya wandanduku kana njira ya warie nigetha tondu hari ona ni horu uhoro wa mbiriria tondu na ni ho kwendaga twambe tumenye atiriri turi revenge ino ya riria ndirandate mundu ndacoka ringi ndamurega ri kana hindi ndi in marriage ni ndoima kwa muthuri wakwa ringi ni ndirathie ndirona sponsor kana ndirona muthuri mwega how does it go nigetha tukwa tugikinya thiini wa level ya gukora tukirivenge anyitirero hau turacokeria nigetha tukwa tugitarana hau mundu gwitwa bosu ndakuona asante sana kijawe mitambo-ini mundu gwitwa shiko Saimo uraja shiko kambitha saseni tuwakwira poa sana mutheki gwase thengio muno ona ni wagikwamia mitambo-ini mundu gwitwa John Jesuzi Boy asante sana nimekuona mundu gwitwa Rose Praise thengio muno tondu wa wira mwega urathi na mbere ukirutaga mundu gwitwa Muthugu Muiru for me I dated on okay nigukorwo ngithoma ndumiriri ya Muthugu araiga ati ngithie break ati for me I dated 1 hour and we agreed to marry now 13 years and still we are happy. Eka tucoke na ndumiriri ya mundu gwitwa Muthugu mitone igwe kata ikugia sama na mundu gwitwa Shix Justin mama arakijira niko area asante sana na mundu gwitwa Muthe akiuga inde kai beautiful ladies on the screen asante sana and may God bless you. Tata tobe tukiria o hanini ne turacokereria guko ni gwa Sky Cable TV Kenya taguchukua kamera tabari ya niberite.
Takari. Okay, Kenya Begoro, Gedoma, Domiridi Amoro, Tomoko Muiro. For me, I dated 1 hour and we agreed to marry. Now 13 years and still we are happy. And enjoying our marriage, mimi huwa na feel poa kwake. Why do people date for 3 years or more? That is a question. Pending. Galchaldia Kadara, Arakitira Pia kwa mitambo asante sana. Aba mdogo to mudheki wase gatere abasa dawa mahiki. Mudheki wase original inda. When abasa dawa mahiki. Okay, ne mahiki mariko no nyenda kumenya ne mahiki muthemba riko. Galchaldia Kadara kiwa shikoka jeri, shiko mwithira just wangari asante sana. Na mdogo to shiko saimo theki muno tondu wakujitia mdogo to Shix Kapianga na mdogo to shiko mwithira thini wa mitambo ya Sky Cable TV Kenya. Mutheki wase shiko kamida tiga guturora uguo na maitho ma wendo. Maitho ma wendo muthe makoma hana atia. Ni umwe. I think ni umwe ni kuongoragwo. Kwa mutheki wase ai konendo akindora maitho ri. That is how I am and that's how I'm always. Kwa ru tugeika hakuhi to akiuri. No, okay. Kwa amone screen nene. Tugeika ni hakuhi no. Na ndore yakutinene ate. Ni ngoragwo. Mdogo to Shix just saying ate mutheki wase usijaribu kunitaja kwa mahiki niliomoka. Okay. Wako no horora thengi muno ni andu magenagia muno ndenda tuko tukiuria ciuria na mundu ugutua muthoko muiro ri akoro agitwira mandetire one day na makehikania sijui how many hours 1 hour one day 1 hour na riu maikarite 13 years in marriage. My brother Mothogo Mirwa Hida inoyende atwiri atiriri ni mari na any connection. They know each other na hau kafere itondo gukirindo maragia magacoka makauga ni tukamiti o mukiaragia WhatsApp kana Facebook mwacoka rumwa miti uhoro wa githuko ri Mothogo Mirwa no nyende tukagira ori imwe. Yes. Kwi mundu ukoragwo tukwaragia uhoro wa revenge kana uhoro wa ruo wa mundu uria umaga kwa muthuri taru ni nyuma kwa muthuri wakwa acoke athie one nidabia ko prosper kana nidabia ko gutherema muthuri uyu ringi ni kwenda gukorwo agika revenge ya kujokia ti ko nyenda aranyenda niko yani ya kuhenereta kuhenereria but in the real sense ni revenge arenda gwika. The same happens to guys ndaroka gugwika uru kana okay ndungihota kumenya no ni ambia gukuhenereria kana ni ambia riu iria no gwendete coka gwakwa nyina wa ciana ciakwa ukaturere ciana ona ni marakara ndirari namo no thiini wake ri mundu ni revenge arabanga na ni ndoya mirigo ni ndacoka ni ndatiga rigi higia ndakomborete kanyumba handu ni ndambitie biashara na ndiratiga ndroa indo ciakwa ndiracoka kuo. Now you get the point. Ndiracoka kuo riu ni kiuria ndiroriria andu ndiracoka kuo nigetha ngakindiria thiini wa kihiko giakwa kana tugaikarania na muthuri uyu. How does it go all what mundu afati gukorwo agika atia ndakinya kuo na immediately ndatiga wira wakwa ni ndatiga ni indo ciakwa na ni ndacoka to ndacoka withe wa ciana ciakwa immediately revenge ni yambiriria ni ambia to matharau wira ni ndirendirie ndire wira. What am I supposed to do? Shiko reke ngwire undu ungi uhoro wa gukinyirwo karigi ni mundu regana naguo ati wakinyokia ikinyo kaigwa ni wacokio na thutha iyo ni mbaya sana. Hindi iria watigana nake na ni watu wa itua ria gutigana nake na manatitheru na wathi no wambiria biashara tiga guthi kuingira muno hariwe ningi wa keri andu ingi maugaga atiriri ndacokire ni undu wa ciana utiri kindu kingi cokane ciana ungithi uragwo ri ciana igucokererwo nu
Igotigwo nake. Tika bai. Tika mukire ciana nake ari haraihu nawe we haraihu. Mwikire katika barrier. Ni undu wa kaundu karia wonire karia gatumite uthie. Ningi wa keri. Kiria yatuma ucoke kundu guku cikuri. Is it because kaundu karia kari ho nikeherire? You need to check. Na no nginya ubatare gukurora urore wone atiriri. Ati mundu uyu ri. Kiria gatumite njura ri kiari kina. Let me first of all assess nyone atiriri ati undu ndu wathirire. Nigetha hota gucoka kure kuri we. No rikorwo ndu ucio ri oho no uke repeat. No hota kwe repeat na we repeat na njira nene muno. Na njira njuru muno. Utangihota nginya kurigiriria. Better thaici wathii. I am a counselor. Don't forget, I am a counselor. And we also help our clients kumenya go separate kiasi. Go separate kiasi. You go stay alone. Aikare are wiki. Nigetha uhote kumenya atiriri. Am I able without him? Nake amenya atiriri. Am I able without her? In the separation tirumu ahikura ya kumurelease. Yeah. Okay. Agikorwa ari wa guthie, let him go. Let him go. Let him go. Aikona wona ari wa guthie no gukorwo biu autio hari yaku. Tuiguaga atiriri ati mundu utari waku. Ono kinyene kana ite no ukora. No mugatigana. So better you separate when it is early for you to grow. Nake akore na mwena wake. Ciana ici mwageire hamwe ri mumenye ona ria muracoka no mukambiria gwikana na maundu moru ri ciana ici nicio muraha. Na nigetha ciana ici cikana na njira njuru ri relationship yanyu ndibataire gukorwo kiingiriru ni ciana ici. Gutigana kwanyu nacio ni ibataire guthie for counseling. Can you imagine Shiko when you separate kore muthuri waku you need to take your daughter to the counselor. Na nigetha ahote kwaririo. When nawe you need to go to the counselor or guthi kwi mundu ria we urona trust. Na nigetha ahote gukwaria kwaraniria mwaranirie nake. Muri atiriri hindi no ndiraikari itari nake mieri ni ndronire no thina mbere. Aikorwo no thina mbere the better. Kabira ye. Aikorwo ria nake ni arathi na mbere kana aikorwo ndarathi na mbere na niwe watumirio thi ni mathina make magutumirio thi. Let him be. Ciana darasiana rera ciana rera we moyo Shiko. Tiga gutigira ciana cia kutukureragire. You can imagine even those nini ciana icio ciaku tuciendaga ni tondu wi moyo. Rera warikia gukua I'm telling you even your friends ni makehera gucicio. Tondu makauga twathiaga ku ni undu wa Shiko. Ona ciana ile watigire matiroraga. Andu aingi ni ara mahenanaga nginya thiini wa mathiko Shiko. Ati mutika make ni turi ukaga kumurora ni thia na thiini wa mathiko ngamwira let me tell you the truth. Andu ni kumuheria maramuheria ati mari ukaga kumurora gutire mundu no mwe ucoka kuu. Gutire ucokaga kuu. Koguo better choose life. Koguo tutige gucoka. Better choose life. Ungikorwo ni gucoka no nginya muthi for counseling na mucarie mundu na koni aciari remwe umenye macaidaga na mwena wa waku akuma gucaida mwena waku aya magucaida mwena uyu ungi no better go to the neutral person. No ni kuria ciariega neutral kuria ciariega tia ciari yothe tondu na nie ni ngwiciria okay ni ngwiciria atiriri kuringana na uteithio ni Ngai ri ni ona mwanake wakwa ria kahikania ri ria gakinya kuhikania ri ndigetekera gucaidi na any party ni ikare hau gatagate thikiririe tondu ni ndirenda ciana ici ciakwa ikure na cikare na njira iria yagirire tondu ndacaidi na mwana uyu wakwa ni guthukia ndarathukia marriage yao. I'm not supposed to even to nini kuingirira muno kana kumenyaga uria muothe mareka matoke kuri nie ndingithii kumacaria. Okay, ketoko tugithoma ciuria tondu ni ciukite guka muno na umuthi turenda guteithia andu ingi o toria kwahoteka. Mundu ugwitwo
mutheki gwase thengio ane ndakiona mugicogothana na mundu gwitwo Shix Justin ndi mwendete muno Lecho Shix asante sana sasa mami thanks niko ndani asante sana mundu ugwitwo Lecho Shix wendo wishama thengio mutheki gwase ariga wendo wishama mundu ugwitwo Lecho arigate on point Councillor Mercy thank you nebo arakwira mundu ugwitwo mutheki gwase gwitwo mundu ugwitwo Lydia Thumbe watwita mundu ugwitwo Merishiko Jane Ngure Tabe Unique Ani na mundu ugwitwo Hana Waithira mko wapi warembo asante sana mundu ugwitwo Lecho Shix aragita mundu ugwitwo Tata Monica wa Akitegera na mundu ugwitwo Anthony Ayub our friend all the way from UK my brother arakiuga atiriri good to separate though some parent corrupt kids mind to create confusion a victim okay we arauga we ni victim kusia ni kuna ujita it's good to separate aliga it is good to separate though some parent corrupt kids mind to create confusion yani create a confusion kuliziana a victim when you were wasio that's why I'm talking of counseling the children yeah what if ni wagiri yoko ginya kuona ciana ciaku let me tell you watho ni ugite ni ubataire kuhea gukanya ga kuona ciana cio what if you are right chito it's only that we don't know our lights no mundu ni abataire gucaria haria agirwo o rights ciake tondu you have all the rights to see your babies ona iko mutari namwe na ngireka nacio ri ndikikara nacio ni ithe ona ndikira na baba wakwa ndititi kwi baba wakwa okay mundu ugwitwo mutheki gwase umuthi ndiamenyokera na kuguru kuriku atwinia ruria rwa wa mama aina Shix Justin amatiriri kabogo tari witu tondu ndungire wakwa riu no ne mutheki gwase ani gwarera Shix Justin he mundu Lecho Shix arigatiriri shiko niko na swali what if he refuses with kids are you supposed to get back just because of watoto please I need advice don't what of her kids ciana reke cikare ingikagi marare cienda gugucaria ni gagucaria nigetha riri uture moyo ciko na cio iture moyo ni gacaria nyina wao tiga maundu maingi ona wakotweto nini ri no thiginya igoti-ini no kugiciana ni rahera no igoti rahera ri ndureke marikire indo cia ithe. So if agikorwo netaro muthi utuge ne ndatiga ciana cia because she needs an advisor na ikorwo ciana ni ndiramenya ni iraria wega ni irehumba ni iratha let them be they are not neglected wacha wakae huko let them be there. What of the connection of the mother and the child? Don't you worry ni tondu riri connection ino ni yake ugigikwa connection ni gukorwo igo wendo bethare moyo waku abothare moyo waku ciko wona wathara moyo waku ri we mwende ciana igikenda ni igagucaria ni gacaria nyina wao tondu riri ugigicoka kuu ri uture mtu na kiehai nginya ugie na stress ya kinya depression ya kurage ciana icio wacitigate itari nyina niciatuika reke njuri tondu no menya ona kiria muciari wa mutumia ari gukua that is not half nini orphan it's a full orphan okay kuri andu tugeta riu ona ndikiuririo uroria kiuria giki kuri andu tariu nie ni ndatigwo ni muthuri wakwa ni ndiramenya wetha fiu kwina muhiki ungi arehahikirie kana kwi mundu arenda kurehe nyumba na menye fiu ciana ciakwa ni guthinika kuri mutumia ucio wahikio kana muhiki ucio areho nyumba arere ciana ciakwa what of that what am I supposed to ukumenyera ku no ye mundu ndagakukatha informations reke ngwire tigana nacio tigana nacio angĩkorwo wĩna bata na ciana ciaku tigana nacio tiga gucoka kuu ati no ni kwareho mundu ona cio no uihu angĩkorwo ni akurega cikuregeka angĩkorwo thina ciana okay thina cio no ni kubataire guthie ona nginya kwa kiria kwa children lights na ostange uge ataithie ciana ciake to ni ciake niwe wacirahire thino we ona ngia guteithia ni ateithie ciana ona ikora citeithia wina cio reke guikare guo no ndugetikire gucoka handu haria waumire tondu wa mucoka niguo riaga mundu undu wa keri tiga era Ngai akwehererie ngoro iyo akwehererie tukie hakiu gia ciana ciaku
they are in the right place. Me kwao ne muthe hindi ngideragwo ne ciana ciakwa ngamageria ngamuria atiriri tukitugutigana na baba wanyu na ithe ari ho na ngarora ritho we niki urera ciana uguo tukitigana na baba wanyu ri mungika atia sini shauri yenu huku ni kwetu ni nyinyi mlituleta huku sasa wewe utaenda kwenyu yeye naye kwao ni huko hapana huku ni kwetu maririaga ona ithe okwao mumatige kwao kwao icio ni ciana njugi mundu ugwitwo mutheki gwa Cariga atiri True Dear Mercy andu matige maheni after mazishi watu wanaendanga njia panda. I am a witness on what you are saying. It's true. Mutheki gwa Cariga ati tuhenagia ati ni ndiroraga ciana turi ukaga kumurora hakuna kitu kama hiyo ona ukona yukaroka ndu akire wina kitu Shauri Shiko Ariga Dani from Doha asante sana mundu gutwa mutheki gwa Cariga atiriri Cultural Mercy ni turi uka counseling rimwe twina my wife karibuni uturore kana ni turi mitwe miega na ututare no problem kujeni mtu mwena miega no indi ni kire githini wa kiongo okay kezi wa Mwabeni nimekuona asante sana mama mundu ugwitwo mutheki gwa Cariga ati Shiko Kamitha era Dr. Mercy rimwe murioka tugie na show ya kwaririria ubaya wa some mother-in-laws. Hamono that one is a ndete kwaria hindi ya giciko kingiria akejira wacha ndamurengiria because okay mundu ugwitwara Joshik Cariga ati good question Shiko cause I'm a victim, okay? Gwiciria cio icio ndathi na mbere ngiuragia ni rathi gitaithagia Mercy muno mundu gutwa muthongo muiru araiga leo ni wendo Friday hakuna maneno na mundu ungikenda gukindwaraga cai ta mutheki gwa Cariga akiuga maithori ma wendo muthiri tutwarwo gicai ukanywa mutheki kono wendo Friday mundu ugwitwo Anthony Ayub my brother got good to raise kids to live independent and when they mature they will come to look after you. That's what I've said. Yes. Ucio ni araiga we victim and he's a lovely brother ni brother akanyendete muno mundu gwetwa muthe okay muthogo murio gatiri it is good to help your children if you parted from your relationship okay Manega ona mutiganite okay mundu gwetwa Patrick Maina gatiri Shiko Kamitha niko ndani ya class kabisa gotea Mercy Patrick Maina okay nyakugeithia okay this thank is you, PK thank you mundu gwetwa mutheki gwa Cariga gatundu South tuko ndani asanteni sana na ni wega tuthie na mbere thiini wa tabarira ya wegitiri guko ni gwa Sky Cable TV Kenya na no wega uthie na mbere ukoro o ugitumaga ciuria iria ciothe ungigwa igiko press na ciuria iria ciothe ungigwa ni iragutindika guririkani ati icon raikite page itu ya Sky Cable TV Kenya ni wega uthie like na usubscribe thiini wa YouTube channel na guririkani ungikorwo wina igongona o riothe wina mathiko ungikorwo wina uhiki ungikorwo wina igongona riria riothe ungitukorwo tugigwikira video coverage tukurutire CD yaku kana tukurehere kindu to USB na copy ya maundu macio mothe toko tugika coverage ni twikaga maundu macio videography macio mothe ni mekikaga guku gwa Sky Cable TV Kenya on top up guririkanagia ati turi amwanya muno ni tukuongagirira gukora tugikurehera streaming live free thiini wa igongona riu wina rio wetikira gukorwo ukioya igongona hamwe na ithuĩ angikorwo wi muini ni tukurutagira nyimbo ciaku tugakorwo tugikwera video guku gwa Sky Cable TV Kenya na twakwera video yaku tugacoka tugakorwo tugikurehe guku thiini wa mitambo itu ya Sky Cable TV Kenya ugakorwo ukimemerekia imwe kwa imwe kana ukina imwe kwa imwe kuma guku mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya ni wega muno muthie na mbere kuria ciuria na muthie na mbere na gutari andu ingĩ toria kwahoteka tondu umuthi ni kwega na maundu makiri mega muno na ciuria cianyu ni cia mwanya muno mutheki gwa asante sana mundu ugwetwo Winfred Baragu nimekuona sana mama urakiuga ni ndoka kari gani ona kurio no mundu gwetwo Shiko Simon no ndirakwira we mitambo-ini Mercy wa boy asante sana mundu gwetwo Anthony Ayub my brother asanteni sana bado mko kwa mitambo tuma thiini wa ciana andu maracoka thiini wa mĩciĩ wa kĩhiko nĩ ũndũ wa ciana kuri andu angi nao macokaga ni tondu wa ritwa ria family kana family itore ina ritwa kwi handu tutakiraga ndacoka mucii hikana tani njoke mucii ndina ciana mami ndarenda kunyona kugure ona kaba njoke kwi muthuri uria kaba gekage revenge what about that tondu kuri parents mwana waku ni athire ni ahikire ringi oka na ciana ithatu ndurenda kumuona ringi even the siblings matirenda gukuona tondu ni wathire na ati no wacoka na ciana koguo ukabidi no nginya ucoke kwi muthuri aciari ni makubatara kumenya atiriri Shiko
ati mwana uyu wao ni kuhika hikire no nio maguciarire muiritu riria acoka kwao ni wega kumu embrace tondu riu taraigua muthi uyu ri ndingicoka gwitu ri njage gwitikirika ri you can imagine not we kira ndingitwika ni tondu wake nguthie njike maundu maria marekwo nigetha hote gwitikirika ku na nikio wonaga atiriri ringi ona mundu ni acoka kwao na ni ingatwo ni athia kombora ni ambiriria ringi okay kugiona arume aingi undu rituma nginya ona ringi ikwe ni undu wa mirimu koguo ni kabariri ku accept back tariu ri kuri hindi twikaga nginya counseling aria mara retire oga no nginya ekwo counseling uyu ra retire no yo mutumia ageko counseling niki ni tondu riri araturite na muthuri oi wira okiraga kiroko wagathi wira agoko weekend we amoe weekend ndamwe thiko jingi nake muthuri uyu ri ndari ahota gukorwo ari thiini wa mucii riu mutumia ni abataire gwiko counseling nigetha riri yani athomithio ku accept this man back na amenye guku no gwake na counseling yambagiriria mbere kriya retire itari rakinya even before 1 year na makabire gwiko counseling nake muthuri ni areko counseling arero atiriri Rwona wacho kwathi kuria muci tondu uracoka muciri ni atia urikaga kugerio companies nyingi ni ikubatara kugiaga na mutarani kana gwitaga mutarani na nigetha igataraga andu aria mararitaya na kumateithagia on what to do after retirement ugakoraga atiriri muthuri ainuka auma wira-ini athie ni undu wa retire athi gukua akwa niki ni athie ambire gwikara rira ria tarari nacio nario ni akinya kwa mutumia uyu ni tondu gutirari gwake mutumia no uraikaraga kundu kuriku biashara era na mutumia ya ng'ombe arakamaga maundu mangi maingi mutumia arekaga ona biashara tungi ona tukuthia arathiaga muthuri uyu oka aikaro hau na kuri tu maundu mutumia uyu arehithagira ni mambiriria kumenana ni tondu riri ni ambiriria kumuria atiriri ng'ombe no yumaga lita cigana cia iria mundu uyu wa wira mwandikite mbeca cigana ni ambiriria kon mawira ma mutumia uyu riu koguo ni abataire gwikwo counseling akonda kwenda gukua muthuri uyu nigetha oke ati ona mbeca cia retire no cietware handu ina business agina business yake kando ati ariumaga wira-ini wake agokaga uria arokaga tene ni undu wa gu prolong life yake kuri athuri angi yes athire Nairobi kana aturaga Nairobi na tukiuga no tacio magicoka mucii muthuri uyu aturaga gutecaga kana aturaga yani okay ndakuhingagiria mabataro maku accordingly na ringi we no uraigwa history Nairobi uria gikaga tondu kumanethia muno ukaigwa iraroneketwo na Wanjiku kia mukawa iraroneketwo na Wanjiku kia Embakasi iraroneketwo na Wanjiku wa Kiambu yani ni hapa kule kubadilisha na muthuri uyu acoke after all ni oka mucii na arabatara mukorwo mugikarania mugitaithanagia muturire-ini na rira mutumia aremwo ri kana mutumia aremwo gwikara na muthuri tondu hi wa maundu maruo mari arageragira kurera ciana thika kurera mathina-ini na muthuri no guthukuma arathukuma agikaga maundu ta macio why does it have to be otherwise na mutumia uyu benefit areka okay mutumia uyu nake ni abataire gukorwo kiaririo ni amenya ati muthuri uyu ni gwake aracoka no no ria atu Nairobi aratuire na nikio ari Wanjiku tigana nakio kiu kia mukawa nikio mutumia uyu araririo atiriri it's good to accept him back na ihinda rini okay ona kodiro nginya na maidi ya mundu ni wega guthiega nginya gwi counselor nigetha hote guguteithia atiriri muthuri uyu ri ona gikono aroruraga na kou ri no wega kumu accept na wa mu accept na ke muthuri uyu ariria atiriri ni agucenjia tondu ni abataire ona kuheranira gukorwo gwikwega muno
gukorwo kuri undu mwega muno mutumia ni abatire gukorwo kimenya atiriri muthuri uyu ni gucoka aracoka mucii gwake ona kaba mugaikara nake we muteithie where necessary no maundu makinya maya mangi man haria bedroom ri wabe muthi for counseling nigetha mucokanio hamwe you start life again you can even start life again aritaya okari agicoko na giko ni akoragwo no ucio ri ni atigane nao okay ni tondu riri agiko fiu wina bata na muthuri uyu na niwe wakuragire mucii uyu ni wega go cool down accept niko kwahanaga no riu uyu ni ungi ni okari ni ukagwakwa ndu igwira na mundu ungi akiuga atiriri nie muthuri wakwa twikaga wakwa akinya for me to live ni uretikagira maundu mamwe ciko maria matumaga ati go create stress for you to live it's good to accept and also accept him back now I'm accept him back hagina on about that no abe mikire hanini first of all you go for counseling you be helped on how to handle him and also him to handle you ko worry ni ndi advocate ati muikane maundu moru tondu revenge iroka ni undu wake kana kwirire kuroka ni undu wake ciko kuroka ni undu wa gukorwo we mwene ri wina machungu mare makuono na ciko kia mukawa wina machungu na kuoneka ni wangu yure anga we now maundu macio mothe no ramenya ni kwirwo weragu ni uri take a step ya guthi kurora muthuri uyu wakwa niki kiratuma ebie gugu yonera na maitho na wona na maitho ri ndonake ni akaribu ni kundiracoka na mwaka uyu umwe hihi wa counseling ahota ku reform ahota ku reform give space nigetha ahote kuikatia ku reform kuri ka box twitaga empty box ka empty box okay niko ga space kau gatiga go kare kando arume muthenya uyu ngi nitukaririka uhoro wa ka box kau ati ni umurekaga agira na space na we mwene you we ita muchemanio na gena ka space oro imuragia ati what are you doing there? I'm doing nothing. It's a nothing box. Okay. Yeah. What of this revenge ne wadigire mwe muthuri wakwa ne wadigire no githio ya mundu ungi ngikia mundu ungi kana ni ndi mutumia ngi okay most of the twaririe one party mutumia ni athie ni hikia ni oyo ni mundu ungi na mahikania kana na maikarania mutumia ni oyo ni mundu ungi na maikara ka period kanini muno na muthuri nake ri ni aina muhikia araigite handu na ni agira muhikia uria moya na now after the when wathi na oyo ni mundu does it mean this is a revenge or is it an act of a revenge? It's a kind of a revenge no ndirenda kuga atiriri ikonia mua gutiga noko kahinda kau niko karari gaku nake let her go ege fatara na nie jo twe mundu uri oiru mururu muno ta mundu murume chiko ona kimenyaga ati na girlfriend tainya hamwe na iwe ni wakona muthuri ungi ona no akurage na handu hako gukinyia hauri hagukinya ati ko revenge ya kuragana kana maundu mangiri kava accept ni wathie na kurekereria uthi gukire mundu taru aturaga ni ahingire bebe ni athire na akingia mucii kana we hihi tugenie ndathire na akingia na mucii ungi no ikara gwetereire no nduraga ndetereire ku revenge nduraga ndi kihingo kia mutumia wakwa kana kia muthuri wakwa ni kubatara kwaririo tondu wi murwaru okay haha wi murwaru you need a counselor okay yani revenge yori no menye ona guku wathire no kihika ona ko no wikuo uko ni undu wake ni ona ni wa revenge kana no we nake mo revenge nake muthenya mwe one day one time no agagutiga enake mundu orivenjaga knowingly ngamenya ndagutigire na ndagutigire na ruo na ndoraga ni rugio ndathire ngihika because turariria relationships and marriages ni ndathire na ngihika no ni ndoraga ndehithite ni karwa ndoraga no rehitha riu uyu thiete as in tuge ne hiketio na muthuri wakwa ni ndathire no
nĩ ndahikire no ndathire ngĩhithania ndũraga nyenda kuoya example na nĩgetha kĩrĩa gĩkauma wega kwĩhithania ndoi tuga ndahikĩte Nairobi ndathire ngĩhika Moro no ndũraga njugaga nĩ wĩra no rĩrĩa rĩothe ndatũra ndaigua nĩ athiĩ kũhikania rĩ because you know life must go on ndeng'eraga ngacoka ngoka neko ngĩkorwo ngĩrevenge ngagithia hikanie. What of that person? We wĩna machungu maingĩ mũno na ũiru mũingĩ mũno na onaguo no mũrimũ nĩ mũrimũ wĩnaguo no mũndũ mũrũme ũyũ nĩ mũkũbatara kwarĩrio rĩu naye aurume apana ikaro kuu ũrarĩ ikaro kuu ũrarĩ na arũgame kama mwanaume na gĩkũbatara ũteithio rĩ nĩetio ũteithio na kũngĩ ona no acarie mũrata muthuri murata amwira atiriri kana mutumia murata amwira atiriri ariria so and so mwiri ni guku wakwa ndiramwenda. Okay, tondu riri hatire bata te watengera ta hare uguka ni wamenya kuri kiria ugiraga kuri kiria wendaga ukona mundu agicoka kuri kiria atigirie nikio kugira. Okay, ndreke twariria iritu ciku reke tucokereria tukotukereria iritu ndenda kurora ciuria iri koretwo ikiurio mundu ugwitwo Shauri Shiko araiga atiriri ni atia ingiaria na Councillor Mercy keheri-ini please. Ucio ni mundu ugwitwo Shauri Shiko. Shauri Shiko ni tugukorwo tukiheana namba ya mundu ugwitwo Councillor Mercy akiumira mitambo-ini ni gukora kiheana namba yake nigetha ukorwo kiaraniria nake na nigetha ukorwo ugiteithika. Mundu ugwitwo Mutheki kwa ciara igatiri rwimbo thakirwo rwa Mo Grace gwambararia o rucini will make my day. Thaa 8 thaa 9 ni ndiroka na mundu ugwitwo DJ Party thiini wa mix ya kiho kia goro koguo nyimbo ici mugukorwo mugituma iguthakwo thaa 8 na nĩnjũĩ maũndũ mothe nĩ megũkorwo makĩrĩ mega. Mũndũ gũtũ Shauri nĩ gatĩrĩ ndĩrenda kwaria na Dr. Mercy keheri-inĩ kũmũnyita atĩa please. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũhe namba Shauri ikara o hau mĩtambo-inĩ. Shiko Kamitha atakuconnect asante sana Mutheki gwacete ngĩo mũno tondũ wa kuga na ũguo nĩguo ngwĩka na gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ. Mũndũ gũtũ Winfred Barago nĩ gatĩrĩ Umoja 3 KCC well represented asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ I am married ni mundu gwitwo Mutheki gwase but nawapenda mademse na si juu ya kitanda nawapenda bure tu. Je, nimekosa? Ni makosa kupenda aya da mutambo-ini wa Sky Cable TV Kenya dara mutambo-ini wa Sky Cable TV Kenya ariga tenia hikanitie no endete madem pio endete ahiki muno but nawapenda na si juu ya kitanda nawapenda bure tu nĩahikanitie no nĩendete airĩtu mũno na si juu ya kitanda na ti tondũ atĩ nĩarako okay ndenda gũcia arenda kuga atĩrĩrĩ ndendete airĩtu nĩ ũndũ wa gũkorwo makome hamwe ende okay kwĩ mũndũ wendaga mũirĩtu atĩ tau nĩ ũndũ njugaga nĩ nyendete icera rĩa arũme mũno gũkĩra atumia na niĩ ngoragwo na my own reasons tondũ most atumia nĩ marĩ haranio na nĩ tũrĩ wĩiru koguo once nĩ gũkora rĩngĩ nĩ twaharana no rĩrĩa ngũkorwo ngĩcera na mũndũrũme kana arũme marĩ arata akwa nĩ ũgakora mũno ndũkangora mbara-inĩ cia atumia. Those are my own reasons and they are my own views. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Kĩgwacĩ nake arauga nĩ arenda gũtaarũria kana nĩ ũru tondũ nĩ akoragwo endete atumia mũno ũrata wa atumia that is na mũtumia. Okay, reke njuge atĩrĩrĩ kũrĩ harĩa mũndũ aiguaga aiganĩire no gũkorwo awamwĩta Mutheki Gwacĩ no kwareretwo harĩa airĩtu ahota gũkorwo kũringana na background yake kuma childhood yake no kwareretwo na airĩtu no gũcũngĩre ũhoro ũyũ wa gũkorwo atĩ arenda gũikara harĩo na nĩ nĩ amendete no ndaramenda nĩ ũndũ wa gĩtanda but reke ngwĩre ũndũ ũmwe mwanake kana mũthuri aiga nĩ ahikanĩtie okay ũrĩa ũgakorwo mũthee ũmũta mũthee reke ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ wega you be frank to your wife ona nĩ hongororete kũria atĩ nĩ wendete airĩtu mũno no ti gĩtanda akoragwo akĩmenya atĩrĩrĩ atĩ ona kuona na airĩtu rĩ we ndũkoragwo na any other business ũrĩ o ũguo tu na ũkũigua ũkenete tondũ ta rĩu rĩ
I'm telling you, tell me ndutete wira muno na arume. Riu wahota kunjaga muno hari atumia. Ona gutara ni ndaraga muno kinya arume. Ukira atumia. Kana kapo. Muno counseling yakwa muno ndi ukaga muno hari kapo. Na arume muno. Eto ni undu akuria ndutaga wira. No ndenda kuga atiriri, riu ngikaraga nao muno. I even joke with them. I even have fun with them. Na muthuri wakwa nioi. Na gamolet amenye. Nigetha riri hatikae kugena any difference between me and him. Tondu ndigikiaga gwa gugi gicoka ri. Ndigicoka kundathie kuria kuri yo. Tondu nie ni jikanagia muno nao. I even ni ngeragia muno wikarania na andu a mihiriga yothe. Ati no gore andu maranywa njoki na ni ndinyuaga. Na jikario hau na tukikiarangia nao. Ngamenya guria mauga no guteithio mwe kaneri. No ndenda kuga atiriri ciko. Reke wambiririe ku associate na andu matari agenda yaku na ndwirite your partner. Undu wanyu wahota kwambiriria hau. Riu koguo ri ti yoru kuiguana na iretu na hati na any problem. Agikorwo mutumia waku ni uyu uguo. Ona ngwenda kumuria atiriri tani atwandikire mitambo-ini o we imuria wa kiuria giki atwire atiriri angikora yo na kiru ndia ndatuteithie angikora mutumia wake andu aria aceraga nao na aria endete otoguo atwira ni arumeri, what would be his reaction? Yes, uria kureact ri no guo yani uria ungienda gwikwo ri ika mundu uria ungiguo na gukorwo na arume kana gukorwo na atumia ri kana gukorwo na iretu ti undu muru nikio ndenda human being nikio ndenda atwandikire ru ari atigane na kiuria giki giake atwire atiriri no kuri ka ndarenda kuruta angikora mutumia wake aceraga na arume tu ri kana endete arume tu na onake to gitanda ri, what would be your reaction? Tucokerie mitambo-ini onawe twandikire ndomereri gwa Sky Cable TV Kenya na nitugukorwo tugiteithania mundu gwitwo Muthee Kigwasi nitugukorwo tugiteithania muno na mundu gwitwo Shauri Shiko ario mitambo-ini na no agetereire o namba yaku na Shauri Shiko nitugukuhe tugithi kurikiriria ndagika itari kuraya muno na no wega andu mathi na mbere gutuma ciuria ciao. Mundu gwitwo Muthuku Muiru araiga atiriri, is it good to help your children if you parted from relationships? Niguo Muthuku aroria. Ciana ciaku ni ciaku, mateithie. You have all the rights. Even if you parted. Yeah, even if you parted. Help them. Help them. Okay, you either. Yeah. Mateithie agikorwo na access ya kumateithia. Okay, kuya na kwagirire kumateithia tondu riri ona ria makagimara ni makauga na dadini yokaga, dadini atuheaga, dadini atuteithagia. Yes. There is andu matiganaga mutumia mugatigana na muthuri waku no muthuri waku ni endete guteithia ciana muno na mutumia ndarenda. Does it mean what are you supposed to do? Ni ufataire kuya na access ya ukamonaga no kameraga mamu wanyu ndendaga ndimuteithie no ni ndina uwezo ukera ciana merema na no andirikani undu ngiciko kwenda kuga haha na kugira haha mitambo-ini inyue mutiganaga mukauga ithe ni akuire tigai horo ucio merage baba wanyu ni aturegire na riu baba wanyu akoragwo na mutumia ungi kana baba wanyu ari ogwa shosho wanyu na mwenda kumona no mumuone no ure kuri ni atiriri ni adigire na riu ri adigire ri giukana inyui no konda kiregete ciana na konda regete ciana ri ntongira nkimateithia riu koguo ri ora kuga ati baba ni aguthiru baba wao ni aguthirwo ni kirori ni uru ciko ati uga ati worio ni mwana ithe muonie ithe reke mumenye na amenye ni we ithe atakorwo ati ni wahikire kundu kungi na muthuri uyu waku agikuoya na mwana waku na akimwenda biu ithe mureri ni we ithe. Okay. Ona dukana reke amenye ona gikoni akerwo ni andu ri tell her the truth, tell him the truth. Mwire ni ndokire nawe no baba wanyu uyu ukurerete ri no we wari baba wanyu kana ona gikoni ukumwira ti we ri ni amenye ati ithe uyu murerete ithe mureri ni we ithe. Kore mundu ungita kiria kore ithe mureri
na ithe mũciari ithe mũreri nĩwe ithe wa biũ okay ithe mũreri nĩwe ithe kũgĩa mwana ti ũndũ tondũ you can even get a baby from any man no ndagakorwo nĩwe ithe na korwo tiwe ithe okay ũyũ ũmũciarĩte nĩwe father yani nĩwe baba mũciari na nĩ gũciara aciarire but the real dad nĩ ũyũ mũrerete ũyũ mũrerete nĩwe nĩ waria wega ũhoro wa the dad na mwana ũrĩa ũciarĩtwo kana mwana ũrĩa ũciarĩte ũcio nĩwe ithe kũrĩ andũ angĩ ũreragĩrwo mwana the same way wakiuga atĩ mũndũ ũrĩa ũciarĩte mwana nĩwe ũciarĩte na ndarerete na rĩrĩa mwana ũyũ hihi akũra kana mwana ũyũ agimara rĩ ũgakora we wĩrutanĩirie mũno as a man nĩ wahikia nyina na nĩ warera mwana ũyũ nĩ wamũthomithia but on the same hand mwana ũyũ rĩrĩa ambia kũhĩga ũgĩ wĩho kana akinya level iho amenya ithe rĩ ithe akambia gũcaria mwana does it mean this is part of revenge na tũbatiĩ gwĩka atĩa reke ngwĩre ũndũ ũngĩ Ciko kũrĩ thakame nĩ igucanagia mwana ũyũ angĩkũra rĩngĩ ona arerwo nĩ ũyũ na arerwo na njĩra njega thakame ĩyo no igucie mwana ũyũ na rĩu ũrĩa kũrĩ atĩrĩrĩ inyuĩ no gwĩtĩkĩra reke mũthuri ũyũ athome gwĩtĩkĩra niĩ ndamũthomithia na ndateithia na ndamũteithagia nĩ ũndũ wa nyina tondũ nĩnyendete nyina tondũ there is no way atĩ niĩ ndingĩhika thiga ngahikio nĩ mũthuri na ndĩna mwana nage gwika nage kunjoya na mwana wakwa aikonda kunjoya na mwana wakwa ri reke njikare no rĩrĩa angĩneneha atuke kwambĩrĩria gũthiĩ gũcaria ithe ri rĩu macio nĩ mawoni make akĩrĩ mũgima tiwe wathiĩ gũcaria ithe nĩ ithe woka gũcaria mwana apana ũcio ti ithe ona tondũ itaregaga hau ri ndĩraiga ũrĩa wa mũciari agĩũka kũmũcaria nĩ athiĩ agacaria kana karĩa aciari tondũ gakĩrĩ o harĩa atigire angĩkorwo agatigire kari na mĩeri 3 nĩ athiĩ agacaria mwana wa mĩeri 3 nĩ atige gũcaria mwana wa mĩaka 20 nũĩ gũkĩrĩ mekaga ũguo nĩgetha ona mwana ũyũ nĩ abataire kwarĩrio erwo atĩrĩrĩ baba ũyũ nĩwe ũyũ kũrerete nĩwe baba wanyu ũrĩa ũngĩ nĩ gũtũte atũteire na mũno no kwa agũteire nĩ ũndũ wa mwana ũyũ okay ndĩrenda tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa airĩtu na anake revenge in relationship rĩrĩa mũrakũti kana rĩrĩa thĩinĩ wa relationship yes revenge wa anake tondũ nĩ tũgũkaga kwarĩria airĩtu na anake hau nĩho ngwendaga kwaria mũno yes njuge atĩrĩrĩ Ciko kũringana na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa Kenya we need to talk tumũrũke na twarie na tũregane na maũndũ maya reke twarĩrie airĩtu aitũ reke twĩre airĩtu aitũ maiganagĩre na kĩrĩa gĩothe menakĩo na reke anake aitũ nao maiganagĩre na kĩrĩa menakĩo tondũ it's not only the girls that are receiving gifts from their friends that is sponsor boyfriend any even men are receiving gifts from the girls so kĩrĩa wĩnakĩo rĩ tũmĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kĩrĩ gĩaku angĩkorwo mũndũ ũyũ ti waku rĩ nĩkĩ kĩratũma ũthiĩ ũkĩndicagi mbeca harĩa hothe wathiĩ kana ũgatũma indo twaku ũraheana nĩkĩ this means you are loose wewe wĩ mũndũ very loose atĩ ona ti mũndũ ũngĩhota kũmenyerera you need to show him or her atĩ wewe wĩ mũndũ wa kũmenyerera ti gũtuĩka atĩ ndũngĩheana kĩndũ yes you can give no ti ũthiĩ tarĩ kũhakana kũ nĩnjuga gwĩtĩtaga kũhakana na wahakana rĩ atĩ nĩgetha wendwo rĩ ũgacoka no ũkuona ũngĩ ningĩ ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ hau nĩho hakumĩra revenge ĩrĩa njũru Ciko ũngĩnjĩra ũhoro wa andũ erĩ atatũ makuĩte especially girls arĩa makuĩte nĩ ũndũ wa wendo makuĩte nĩ ũndũ wa kĩ gũkorwo nĩ warĩire yani mwanake ũyũ nĩara invest harĩ we ona kanyamũ kau reke njikĩrie my girlfriend agagũikĩria ũgakĩria na kũrĩ mwena ũngĩ ũrarĩa airĩtu matuĩkĩte greedy such that matirahota gũtiga atĩ wewe ũranjĩra atĩ ũkangũrĩre kahũa na niĩ ngagĩkinyũkia gũthiĩ kũgũrwo kahũa what next ngũrĩha na kĩniĩ tondũ there is nothing for free in Kenya nothing for free na inyuĩ men angĩkorwo wanjĩtĩra kahũa rĩ njĩtĩra kahũa ũkĩmenyaga
ati ora expect nothing from me tika kunywanira kahua na mĩario ĩyo ĩ hau metha-inĩ wacoka ũkarekathi nĩ tondũ rĩrĩ angĩkorwo biũ ũranjĩtĩra kahua nĩgetha ũni tune nĩgetha hote gũgwĩtĩkĩra then ona no njuke na ngoro ngĩkĩtunwo nĩ ũngĩ na to niĩ nĩ kahua ũnjĩtĩire rĩ njuke ndĩkanyue ũngĩgĩcoka kũndĩkia na ngoro ndithagia kũrĩha nakĩo rĩ ũkũnjũra gatũhu na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ maroragana na makeyũra na makeyũraga nake mwanake ũyũ ona ũyũ ũragũranĩra kahua kana ũragũranĩra kĩrĩa kũgũranĩra kana araheana kĩrĩa kũheana rĩ ndarĩ na second thought ndaremenya wega ndarĩ na self awareness kwĩmenya atĩrĩrĩ mũirĩtu ũrĩa ndĩrona ũguo arĩ mũthaka nĩ aronwo nĩ andũ angĩ let me just not spend a lot na harĩ we let me not invest on her nĩ tondũ rĩrĩ kũrĩ o ũngĩ hihi ũrona ũrĩa ndĩrona na airĩtu na inyuĩ mũtuĩke andũ a kwaria muge no please niko na mwingine nigetha revenge akorwo nĩ ũrangũrĩra chai ũngũrĩre na hata no ndĩ na mũndũ ũngĩ nigetha revenge ĩno ĩtige gwĩka atĩ nigetha from the word go ũkamwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndakwĩre from the word go that I had another friend ona maita maingĩ ũkamĩkagia notes ũmũthĩ yani kũrĩ kĩndũ twĩtaga njano after you wake up in the morning make your journal ũrĩa ũraire ũrĩa wĩkire ũrĩa ũrekire ira ũrĩa ũratindire ira na ũrĩa na handũ ũragũrĩirwo gachai ũkamĩka gĩcua I will revenge na kũmũgũrĩra chai akorwo nĩ chai ũkamũgũrĩra o chai nĩ tondũ rĩrĩ no angĩkorwo ũramenya atĩrĩrĩ me I have nothing to pay back better stay like that tigana na maũndũ maingĩ ikara ũtarĩ ciko ũrĩa umire kwanyu mũciĩ ikara naguo kwa-avoid ikuũ nyingĩ kwa-avoid ikuũ ici irathiĩ na mbere tondũ ũrona mũndũ nĩ akũraga na agacoka akamenya ngũtũra njera let me even kill myself ndaragĩa na ũndũ ũngĩ nawe rĩ handũ ha gwĩciria gwĩcarĩria wĩ mũirĩtu rĩ ukauga let me start my business ona angĩkorwo ndĩ thĩinĩ wa cukuru rĩ gapoketie mani gaka gakwa rĩ I'll buy some kitenges and start selling I'll buy some beads and make necklaces and start selling so that I can get my side hustle airĩtu mũtige kũrĩa indo ciene free tigai kũrĩa indo ciene nĩkĩo tũrakua nĩ tondũ wa revenge na nĩkĩo na revenge ikiumĩra mũno nĩ tondũ wa kũrĩa indo ciene mũndũ gwĩtwo Smart Macharia nimekuona kwa mitambo asanti baba mũndũ ũgwĩtwo Hana Waithĩra ũraiga mũtheki gwase ndani kabisa asanti mũndũ gwĩtwo Rospraiser arakĩnjĩra mũgũthakara ũguo na ũhoro ũcio ũkwendwo tuwethere horo handũ nĩ mũthaka mũno nĩ tũgwetha horo tondũ mathaa maitũ namo ndĩrakĩona nĩ magĩkiria gũtwĩra bye bye ngenda ũkorwo ũgĩtwarĩria ciugo cia mũico nĩgetha ũkorwo ũkĩhe mũndũ gwĩtwo Ciko namba yaku tondũ amĩtirie o kũmĩtia na nĩgetha tũkorwo tũkiuga kwa heri yes mwĩroreri ndacokia ngatho na ndacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkũhotithia gũkorwo ũgĩtũthikĩrĩria na ũgetĩkĩra gũtũhe matũ mũtangiuma ho tũtingĩhotire kwaria nĩ tondũ tũngĩrarĩria gũcikũ ona ciũria icio maũria na twacokia ũndũ wa kerĩ tũtinarĩkia hĩndĩ ciothe tũkaga na tũtirĩkagia topic ici itithiraga not even topic tũtiambagĩrĩria yani tũtirĩkagia kĩrĩa twanjĩrĩria so it's also good to have that all ĩyo mũtumia ũcio iga kana mũirĩtu ũcio iga atĩ tũgĩe na hall tũkagĩaga na mathomo maitũ rĩrĩa tũkagĩa na hall tũkũmera na macoke mamenye ũhoro ũyũ wothe ũgũthiĩ kũrĩa kwa YouTube ya Sky Cable TV Kenya koguo subscribe nĩgetha harĩa hothe ũtanakorwo ũkĩerewa ũngĩgwa thĩinĩ wa ũhoro hena kĩũria wĩ nakĩo ona no ũndũmĩre inbox yakwa ũnjĩre na kĩũria gĩkĩ nĩngwenda mũtarani macia njokeria no ndananjokeria mũthenya wa Friday akanjokeria ndĩiga ciũria icio tũgakorwo tũgĩciandĩka mandũmĩra inbox tũgoka nacio haha mũthenya ũcio ũngĩ tũgakorwo tũgĩcitako nĩgetha tũkoria ciũria icio na tũgakorwo tũgĩgĩthiĩ wega ndĩrenda tuge ũhoro marĩtwa otogo mũraigua ngĩtũ ndĩretwo Mercy Wambui is a royal name by the way it has authority kwa mũndũ wothe wĩtagwo Wambui na ikare akĩmenyaga atĩrĩrĩ it has authority na it's a royal
name gutire handu thie no ri Wambui ukaga gwitikirika njoke njarie horo wa Chiko Wanjiko nake ni ari ka authority kangi na kinyaga na hinya na ni endetwo Wanjiko ni endetwo otherwise namba yako ya thimu ni undu wa mundu kinyenda ni 0720 908 864 Sokera rege 0720 90 8864. Okay. Should I repeat again? Yes, repeat the that time. Ndiye kana no wata kwa nikometa na Gikuyu. Kana ndigane tu. Mege ona ate 0720 0720 90 88 64. Yes. Okay. Thank you sana. Na matwire magenda muthenya uri gitukariririo horo waki. Okay. Topic ino ndio marumire nayo. No maraimire nayo nimegutwandikira haha na o muthenya wa Friday nitucemanagia guku rucine cihanda thaa 4 tuna mundu kansela ugutwa Masi Wambui ndenda uko githoma ndumiriri haha nigetha tuko tukiuga horo. Please warembo, cease from sponsors, get married by hustlers. Mundu utari kindu mwanjie maisha wega from scratch. Ucio ni mundu ugutwa Muthee Kigwase. Sky Cable TV Kenya ni muci. Asante sana baba, we salute you. Wambui is my sister name, Shiko is my sister namesake. To God bless Wambui and Shiko's. Thank you sana. Amen. And may God bless you as well. Muthenya wa omothe ndemuririkanie ati no wega utengere kure YouTube channel ya Sky Cable TV Kenya, othie subscribe YouTube channel ito ni tondu uhoro uyu wothe twaria omothe tukutuma kuria YouTube channel ya Sky Cable TV Kenya, na no wega uteithie mundu ungienda guteithika kana mundu utaima goko, na please ona mathi kuria YouTube ito share mundu mwire Masi Wambui ni makuo no nduma kuo thikiriria uhoro uyu mwega wa Sky Cable TV Kenya. Guririkania aikoro o ringi nduraikite page ito tafadhali ni wega uraiki page ito Sky Cable TV Kenya tondu maundu makoragwo makiri mega na maundu mothe mokaga magirire o wega, na no wega nguririkanie o ringi ngirikia ngenda kumagara ati kwa Sky Cable TV Kenya tukuyagira video thini wa igongona o riothe ungikorwo winario, uhiki uthoni undu wothe ungikorwo winaguo, na ona wewe wi hau utwiriragira Sky Cable wigue na hau hena igongona, hena uhiki, hena ki turehere wira ucio ukotwire na ha hena wira mwita Sky Cable TV Kenya andu ngiaga ciaga sai utwirire kawira handu gakuya video gaguthio thoni tumaundu tatu na ugacoka ukera andu acio gutopa pure andu ari makuheaga stream live thini wa igongona riu to gukwera video tu ni makuheaga top up ya go screen live igongona riaku na rigakorwo ikinya tata wanyu ana rumoro ikonda na hota guka wanyu ria wathire USA karaga Boston tumaundu tatu na maundu mothe marakorwo makiri mega, na guririkanagia o wega tu no gukugwa Sky Cable TV Kenya ungiona mwago ta uyu. Thank you muno tondu wa unyitaniri wanyu kuma ria cihandire thaa 4 nginya riu ciarikia kwerekera kwihanda thaa 6. Gacokia ngatho cia mwanya tondu wa kuwe kunyitanira nani twi hamwe na mutarani witu mundu ugwitwo Masi Wambui, na tabarira ire iracokereria ni mutungatiri ugwitwo Kariuki niwe urakorwo agikingira mitambo-ini tondu wa kiugo kia Ngai na ni tondu wa kiugo gia gukiheana mwihoko ndukugwo ndugathire mitambo ya Sky Cable TV Kenya thaa 8 ni na mundu ugwitwo DJ Party. In fact twina kairetu ndena kairetu ka bata muno na ni kana kairetu gokirite na njira ya mwanya karetwo Shiko Blessing. Shiko Blessing ikihanda thaa 9 egukorwo ehanigetha efarite na ni kairetu karaina Shiko Blessing ni kondrakorwo ngiokanako omothe getha umenye Sky Cable turia mwanya muno na thini wa kio kia goro gwiraga ngugiragira andu ona ku mashinani ngamarehe guku mundu utaraumirite na hau koguo kairetu gaka kanini ka miaka gucira ni 7-8 years getagwo Shiko Blessing ukorwo haha tuna mundu ugwitwo DJ Party ikihanda thaa 9. Ngai wa mwaro murathima, Ngai wa mwaro mwikaga tondu wa gutwenda ona tondu wa kwenda Sky Cable TV Kenya. Tuhoyagirei na ithuĩ nĩ tũrĩ mũhoyagĩra rĩu no rĩo ihoya rĩakwa. May God bless you. Bye bye. Tũgũcukua kanitha. Love you.